Thank you muno DCC nĩoka. DCC ndingĩenda ũbutwo nĩ njũĩ tũngĩgwetanga Rigathi haha wahota gũthamio gũkũ. Andũ a thirikari nĩ ũraigua Nyũtũ agĩkwĩra ndũkamũnyite. Mheshimiwa Nyũtũ, okorwo nĩ ũrĩnyitwo kena ũrĩnyitĩrwo Kandara nĩgetha ũhingĩrwo kũrĩa ndĩrakire borithi wakati nilikuwa mjumbe wa hawa watu. Thank you Mheshimiwa Chege wa Njuguna muhurire ikaruhi atungatĩri aitũ na ngathĩ cianyu makanitha mothe marĩa mumĩte. Bamĩrĩ ici ciĩna kĩeha nĩ gũtigwo nĩ endwa ao. Atongoria arĩa marĩ gũkũ tũtongoretio nĩ Waziri Alice Wahome, mama yetu tunayemheshimu sana, mbunge wa gũkũ Kandara Chege wa Njuguna, Naomi the area MCA, Mheshimiwa Liz na no kuona Mheshimiwa Diana harĩa na Mheshimiwa Mbogo na inyuothe mũkĩte. Mwathani agocwo, agocwo Jesu. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ona rĩu, ona rĩu ithe Ngai to mwega. Na koguo ona gũkĩrĩ kĩeha ndũkĩgeithio ũcio ũngĩ mũnene geithio nĩ Nyũtũ. Asante. Ndarũgama haha naniĩ nĩgetha o ihinda rĩngĩ njĩre bamĩrĩ ici itigĩtwo nĩ andũ ao pole sana, na ndĩmwĩre tondũ nĩ njũĩ mwĩna ciũria nyingĩ mũreyũria, hihi ona mũkona ta mũrĩ ũndũ mwekĩte Ngai mũru. Ndĩmwĩre ndigwĩciria Ngai arĩ na mbara na inyuĩ. Ngai no mũgũnda wake aingĩrire kũringana na ũrĩa ahandĩte, akĩona agethe kĩrĩa ahandĩte ihinda rĩrĩa arendire. Na koguo mũngĩkorwo mũreyũragia ta ĩtuĩkĩte Ngai atĩa, gũtirĩ ũndũ mwĩkĩte Ngai, no wendi wa Ngai ũthiĩte kũringana na meciria make na wendi wake. Koguo mwĩyũmĩrĩrie. No nyende kuga haha ciana icio itigĩtwo mũndũ nĩ wa Ngai, na iroto cia ciana icio no igũkinyanĩrwo na rĩu aciari ao matarĩ ho nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani. Ugai ameni. Na ngwĩre thank you Mheshimiwa Chege tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte nĩ wauga nĩ ũkũne ciana icio bursary na gũcithomithia. Ngugĩte ndarũgama haha nĩ ngũkwĩra tondũ nĩ ũyũ wabici ya seneta ndĩkoragwo na bursary, nĩ ngugĩte nĩ ngũkwĩra, no nawe nĩ wagĩtũma mbere na Mwathani akũrathime. Wĩhũrĩre rũhĩ tondũ niĩ ndigũkũhũrĩra. Nĩ ngwenda njoe kanya njokerie Waziri Alice ngatho tondũ waziri nĩ mũndũ mũnene arũgamĩrĩire Kenya yothe maũndũ ma mĩgũnda na waki wa manyũmba na maũndũ macio. No akaririkana andũ a Kandara arĩa mamũneire kura maita matatũ, agĩũka twarĩ nake mũthenya wa iyo na tũgĩthiĩ bamĩrĩ-inĩ icio ciothe, tũgĩthiĩ tũgĩceraga. No no wega gwĩkĩra ũira tũtiatwaranĩte, niĩ ndokire ngĩmũkora tondũ angĩrwo nĩ twatwaranĩte kwahota kũgĩa mathĩna kũndũ kũngĩ, tondũ no mũkĩũĩ ndikoragwo nyendetwo nĩ thirikari ũguo na ndingĩenda gũthũkia maũndũ kũringana na ũrĩa mahana. Koguo no gũcemania twacemanirie na waziri, asante sana nĩ ũndũ wa kũrũgama na family ĩno. Thank you Naomi, thank you Mheshimiwa Chege. DCC, wewe pamoja na your team, security team, nĩ tũrakena nĩ ũrĩa mũrũgamĩte na family ĩno. Na njamba ĩtagwo Ndũra ndĩramĩonire na tai rita rĩa mbere ĩkĩaria mũcemanio-inĩ, na nĩ ĩrutĩte wĩra mwega na kamĩtĩ. Koguo niĩ ngũkĩte o kuga pole o rĩngĩ, na tungatĩri njoki hoe njoke mũhera nĩ ũkanjereirwo, ti gũtũrĩka nĩ tũmaũndũ twambire gũka na ndamba ndetwo handũ. Rĩu niĩ tũraugire siasa tũtikwaria tondũ tũkĩte kũne bamĩrĩ ici kĩande marĩrĩre ho. Na rĩrĩa kwagĩa ũndũ ta ũyũ tũriganagĩrwo nĩ maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũkĩrũa na kũu, tũkanyitana tũke tũnyitanĩre na arĩa makoretwo nĩ mũtino ũyũ. No nĩ ngũkĩenda ndĩmwĩre nĩ twaria na mũbishofu wakwa wa gĩciaca Wĩtagwo Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ na anjĩra ndĩmũne rambi rambi ciake nena inyuĩ mũno no ndahotete gũka na nĩ andũma anjĩra mũthenya wa Jumatatũ nĩ akane 500,000 ndehere family family ici ciothe. Kwoguo ndũra nĩ mũkũmenya mbeca ici ikagayanio atĩa na family icio 500,000 na nĩ mbeca nyingĩ mũno harĩ mũndũ mũbute wĩra kana tiguo? Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ mũndũ ona abutĩtwo wĩra. Anjĩra nĩ amwendete mũno na kũngĩtuĩka no one kanya no oke anyitanĩre na inyuĩ na anjĩra ndĩmũria mahoya tondũ nĩ amwendete mũmũhoere tondũ nake mũndũ atuĩkĩte nĩ akĩbutirwo wĩra na no etereirwo maũndũ no maritũ. Nĩ mũkũmũhoera? Ndakinyia hau ndamwona ndĩmũgeithie. Thengio mũno DCC nĩoka. DCC ndingĩenda ũbutwo nĩ njũĩ tũngĩgwetanga Rigathi haha wahota gũthamio gũkũ no ndũgũthamio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Asanteni sana. Mwathani arohurũkia andũ aitũ arĩa makomete na thayũ wa ime rĩa matu-inĩ. Asanteni sana bwana DCC, karibu ili uweze kumwalika waziri wetu Alice. Asante. Na ndũgakĩnyite tondũ ndauga ũguo. Nafikiri no tuthiĩte wega kama tumesindikiza waziri, kwa sababu ndio tutataka tufungue hata miili yetu kidogo. Munisaidie tusimame pande hii, waziri akija azungumzie sisi na atoe pole zake. Karibu waziri. Thank you, our DCC Peter Maina. Situpigie DCC makofi pia asikie mzuri kwa sababu hawezi kujiitizia. This tent on this side is full of grace because they represent our faith in terms of our churches. And I want to recognize our Archdeacon wa Anglican Church leading the entire team. We feel that you have taken care of our spiritual needs. Kumo hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ wokire kanitha yothe na nĩ mũramona haha, niĩ nĩ ndĩmaiguĩte, nĩ ndĩmonete, na tena ni mshukuru our karibu governor Ikarathe. Ni governor ni aheo gĩtĩ. Asante sana, karibu. Gĩikaro gĩkĩ kĩna ndebe nyingĩ mũno. Tuko na our elected leadership on this side na nĩ twajoinwo nĩ governor. Kĩndũ kĩrĩa governor tagwĩka no kiugo atakũigua no nĩ twamũiguĩra kana atĩa. Mwena ũyũ twĩna family. All of us are gathered here because of this family. We are gathered as family, we are gathered as friends, we are gathered as government, we are gathered here as people elected nĩ andũ aya. Kwa hivyo ũnyitanĩri ũrĩa wĩ haha nĩ ũrĩa tũngĩenda. We are happy because gĩikaro gĩkĩ kĩa andũ aya othe nĩ kĩrangĩrĩtwo nĩ our elected MCA, and I want to commend your work. Let me isolate you and commend you tondũ nĩ ũrathiũrũrũkire na ũrarangĩra gĩikaro gĩaku. Of course Joe Nyoto ndiũĩ nĩ ndaigua wauga tũtirĩaga gĩathĩ kĩmwe, na hiyo ni kweli na andũ nĩ metĩkĩrĩtio mũndũ kũrĩa gĩathĩ kĩ harĩa araigua aiganĩire wega. I think governor, let me first speak. Kana ndũkuonete your senator. Okay. Ngwĩciria ũreke tũtige kũ interrupt this conversation nĩguo tũrĩkie na itĩo nyingĩ. Twĩna our member of parliament onake nĩ tuonete anyitanĩire na family ĩno. Nĩ tũrĩkĩtie kwarĩrio, nĩ tũhunjĩirio, nĩ tũhete family ĩno support in terms of mahoya, in terms of ũnyitanĩri mwega. Itũra rĩothe rĩa Kangũĩ, Kahiga, Gacarage, gũkũ Kĩbage, we want to thank you and commend you for very good unity. When I go straight to this issue, and let me take the opportunity also really to commend our First Lady, Rachel Ruto. Tondu nĩ ũmwe wa arĩa makinyire gũkũ mbere itũ ithuothe na akĩonania mbica njega ya gwĩtĩka mbu. Ĩno mbu no ũkorirwo wĩ mũremi biũ ũngĩaga kũmĩtĩka. And really we saw her, we felt her, na agĩtiga andũ ake gũkũ. That is the spirit we want. And this is it. Uendelee hivyo hivyo. Najua andũ a thirikari nĩ ũraigua Nyũtũ agĩkwĩra ndũkamũnyite. Mheshimiwa Nyũtũ, okorwo nĩ ũrĩnyitwo kena ũrĩnyitĩrwo kandara nĩgetha ũhingĩrwo kũrĩa ndĩrakire borithi wakati nilikuwa mjumbe wa hawa watu. Unajua nimekuwa mjumbe mara mbili na wakanipatia ya tatu kwa upendo wa Mungu na support ya hawa. Lakini huko hiyo police station nilijenga mpaka nikaweka cell. Kaweka cell ya wanawake, ya watoto na ya wanaume. Tondu ucio no muturire ungi. Nĩ nakuo mundu ũrĩa ũtwaragwo kũu akoragwo onekanĩte arĩ in conflict with the law. Rĩu Joe ndigũgĩciria we nĩ ũkĩrĩ in conflict with the law, gwĩciria hau no gũthoria ũrathoria thirikari na nĩ ũĩ nĩkĩ gĩtũmi. Njuge nĩ tũgũkũcanĩtwo, and I'm happy the speakers atungatĩrĩtwo no korwo nĩ mauma nja ya ũhoro mũndũme, because I'm the elder now, both politically na ona miaka, and therefore I can advise nginya acio tũtaranyua ndibei hamwe. I can advise. Let me speak about this family today. Nĩ tũrona mwĩ hamwe mũretwo family karũgama, but we are also saying kwĩna ciana cia ciatigwo itarĩ na mami na itarĩ na baba. Those are our children. Ciana icio nĩ citũ, tondũ ciana ikũrũgamaga na hakarũgama andũ agima. Atungatĩri ona inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũreraga. I want to challenge this family, tondũ mũthĩ no tũrĩre na tondũ nĩ tũhutĩtio mũno. No twarĩkia wĩra wa gũthikana, and really I want to encourage these children. Tũcokaga ta family rĩu ningĩ tũkariganĩrwo, tũkambĩrĩria kũgucania, tũkambĩrĩria kũhũrana. There is a big gap that has been left by those who have gone. Kuna gap kubwa sana, kuna huzuni nyingi sana. Ningeomba na nimsihi ya kwamba mukae kama familia na mumenye rĩu ciana na Ngai tugaga ndahĩtagia. Hawa watoto amewachia familia, tondu ciana ici ciĩna andũ angĩ a mĩciĩ, may not be the mother. Mũtikareke ciana ici cituĩke itirĩ na mũndũ ũngĩirera. You can give food, you can give clothes, but you can also destroy the children. Ngwenda kwĩra family muikare thutha ũcio kidogo, muongee pamoja, Mumenye nĩ arĩkũ mekũrerwo no. Who will look after who? Let us not rush to think atĩ mwana nĩ atigwo nĩ mamu wao, ũcio nĩ mwana wa children's home. Hapana. So I just want to let you know, to advise. Na nĩ hagĩaga na bata tondũ nake mwana age ĩno marĩ is when you make or break. Haha nĩho tũthũkagia kana tũkare kana tũkarera. Wĩra ũrĩa mũingĩ nĩ wagwetwo nĩ our chairman. Big thanks and thumbs up chairman Ndũra, nĩ ũrutĩte wĩra mwega na timu yaku. Kamĩtĩ ndĩrĩkĩtie wĩra. I want to respond to you tondũ your request is addressed to me as government. It is obvious I'm here as former member of parliament kunyitanĩra na andũ aya tondũ manahe kura. Ona riri wakwa na kuoneka na kuhaica ngathĩ ni kwa sababu ya watu wa Kandara. Walinipenda, wakanipea kura na ngakiambatĩra. Na kwoguo njũkĩte ona niĩ ndĩona thirĩ wa kũrĩha, kana mũrona atĩa? Ndĩona thirĩ wa kũnyitanĩra as former member of parliament. But also ndĩkĩrĩ na ngathĩ nĩ ũndũ wa wĩra wanyu mwega, ndĩna ngathĩ ya CS. Na hiyo ni kusema ofisi iko na mambo kadhaa inaweza kufanya. Na hiyo tunaendelea nayo na ndiriganĩirwo nĩ ũrĩa tũngĩnyitanĩra na arĩa mathurĩtwo, mheshimiwa wanyu arĩ wa mbere kũruta mawĩra mau. Ndikũmagana tondũ mũthĩ twa nĩ twĩtĩkĩrĩte ĩno tiyo platform. This is a very difficult platform. Maũndũ mau mangĩ nĩ twaragia na nĩ mũmaiguĩte. Ndĩ haha muone thirikari. Na kwoguo the call by the committee, and I'm sure no ndaigua family ĩgĩtũ challenge atĩ what can we now do? We have done the basic ĩno ya gũtũma tũhote kũmahurũkia twĩ hamwe na aya atungatĩri aitũ matũhete guidance. I want to take up this matter and say no tume haha ũmũthĩ tũriganĩrwo nĩ ũrĩa tũra wĩra ũrĩa wĩ mbere ya andũ aya, na tondũ nĩ ndĩraingĩrire mĩciĩ, I can confirm atĩ nĩ mũkũbatara kũnyitanĩra nao tũmahe support. And therefore on my part kwenda kũ propose tumekuja pia kusaidiana tondũ mathiko nĩ kuma Monday. Ũmũthĩ nĩ kwaranĩria, kũmũhe ciande na kũmũria mwĩtĩkĩre, lakini pia tukiangalia mbele kuna kazi ambaye familia imewachwa nayo. Kama serikali, kama mmoja wenu, kama yule kwa hii county yetu, upande wa executive ya serikali kuu, tukisimamiwa hapa na wa DCC na County Commissioner Murang'a, nataka kusema tutaongoza harambee ya kusanya chakula na pesa kidogo ya kupatia hii family, tukiwa tunajua wote ni wangapi, na mimi ndiye nitaongoza hiyo. Na ngakorwo ngĩrũgamĩrĩra president witũ, ngakorwo ngĩrũgamĩrĩra ithenya rĩakwa na arata aitũ na elected leaders mena itemi rĩao. Nĩ mwanyita ũrĩa ndauga? The proposal na committee can also look at that, tondũ tikwenda tume haha gũtarĩ ũndũ, tondũ nĩ twaruta wĩra ũyũ mũritũ, no ũrĩa wĩ mbere nĩguo mũingĩ, nĩguo mũraihu, nĩguo ũkũhehenja family yagĩre kana yage kwagĩra, tondũ harĩa matigwo ti handũ hahũthũ. So we are proposing, I'm proposing 25th, na Joe tutakuwa na nyinyi hapo kwa hiyo kazi, tondũ nĩ ũĩ wĩra nĩ guo gagĩthimagwo mũndũ agĩkĩheo wĩra ũngĩ. So on 25th of this month, tondũ twahota gũthiĩ tũikare mũno tũrigane, rĩu family mwarĩkia wĩra mwaigua 25th nĩ njega, Saturday afternoon nitaongoza kazi ya kusanya pesa na arata aitũ na thirikari na cia rais wetu cigakorwo irĩ ha irĩ hau. Finally, we want to commend andũ a gũkũ thĩinĩ wa Kandara. You have demonstrated unity that is not usual. The unity in support of this tragic occurrence. I want to ask you to continue doing that, na niseme nĩ tũraiguire mahoya mothe marĩa mũikĩtie ta thirikari, na twĩ haha kũrora atĩ mũtigũthĩnĩka tondũ ithuĩ mwathurire niĩ ta niĩ the last atungatĩri, our last campaign with the president yarĩkĩire haha Gacharage. The last night itũ ya campaign tulileta William Ruto our president hapa Gacharage na mwetereire nginya thaa 3, and therefore tukiriona tumathire twitũ na inyuĩ na nĩ tũgũcoka kwa sababu ya hiyo barabara mashimo mingi. Tutarudi. Serikali tayari imeshatayarisha bajeti tũrokorwo kũhumbĩra na marima mau nĩ matũthĩnĩtie ihinda iraihu. Koguo tũtirarigwo atĩ kũrĩa kwĩna wĩra hiyo tume iko kwa budget, ti kũbanga kũrĩa mugaga tũrabanga, na ndũngĩona ũtakũbanga, ndũngĩona ũtegwĩka atĩa tekũbanga hiyo barabara hii ya Gacharage kwenda Kangari kũrĩa kwa mũirĩtu ũgwĩtwo Liz. Ngwĩciria DCC, I believe we have our governor here. Atungatĩri nĩ mekũhe a little more time nĩgetha governor Irũngũ wa Kang'ata atwarĩrie. Karibu governor. Hatirĩ mũndũ ũngĩ nowe ũtigarĩte. Ndũkĩrĩ ũkuo my brother, no ũnyitĩrĩire mũno. Thiĩ na mbere, ti mũhũthũ no tũrakuona. Asanti. Ngai nĩ mwega, tũmũkumie Yesu Kristo. Nyanjĩrĩrie na kanitha ĩtongoretio nĩ Father na other clergy, CS Alice, our Senator Joe Nyoto, Member of Parliament wa Kandara, Area MCA, Provincial Administration, family makĩria tondũ nĩyo tũcokanĩirie haha na Kristiano ithuothe. Wa mbere nyanjĩrĩrie na kũheana apology nĩ gũka mathaa maya. Ngwĩciria inyuothe nĩ mũĩ wĩra ũrĩa twatinda, ĩtiguo ũcio nĩguo watũma tũcererwo tondũ ime exercise ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũ-distribute mbembe tũngĩrendire kũ-postpone, no kwa bahati mbaya nĩ gũkorwo nĩ kaũndũ karĩ karitũ in terms of logistics twakorwo tũtingĩa postpone. Koguo mũnjohere nĩ gũka njereirwo, ningĩendire gũka hau kabere. Wa kerĩ njoe mweke ũyũ kwĩra family pole nĩ kaũndũ kau kahuanĩkire on behalf yakwa na on behalf ya andũ a Murang'a. Rĩrĩa ndaiguire ũhoro ũcio njokerie ngatho MCA wanyu, nĩ mũirĩtu wĩ kĩo, nĩ ahũrĩire akĩnjehe na thĩna ũcio na akĩngwetera ũndũ mũngĩenda wĩgiĩ waiver ya cost cia thibitarĩ na kĩndũ twĩtaga postmortem charges mwena wa Naikuru. Njokerie ngatho my colleague governor wa Naikuru Susan Kihika tondũ ngĩmwandĩkĩra message, ngĩmũhũrĩra thimũ nake agĩka ũguo, family ĩkĩaga kũrĩhio mbeca icio. Koguo o harĩa arĩ njokerie atongoria ciothe a kaunti ya Nairobi tondũ tiga nĩ ũguo metĩkĩrire nĩ mangĩaregire, no nĩ matũmire tũithĩrwo mbeca icio cingĩarĩ nyingĩ almost hakuhĩ 400,000. Koguo tuge Ngai amarathime. Rĩrĩa gũgũka thĩna ta ũyũ nĩ kaũndũ gakoragwo ge karitũ tondũ nĩ njũĩ nĩ kahutagia family na ũndũ mũritũ mũno, na inyuĩ mũtigire maũndũ manyu. Muoka kunyitira family no Ngai amurathime tondu riria muoka mwanyitira family at least kieha kiao ni kinyihanyihaga. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩ mũngĩenda tũteithanie, be assured nĩ tũgũkorwo twĩ na inyuĩ. Njuge nĩ wega ndangathe atĩ wiki ĩgũka MCA wanyu nĩ ngamũtũma mũcumarĩ o family o family. Mũnjĩtĩkĩrie ndigatinda ngiuga nĩ cigana tondũ maũndũ rĩmwe ma mathiko ti ũhoro wa kwĩyonania, nĩ kũruta kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku. Koguo mũnjĩtĩkĩrie nĩ ngatũmana twaikara thĩ na MCA nĩ ũndũ wa kaũndũ kau kahutĩtie family ĩno. Njoe mweke ũyũ also kwĩra kanitha nĩ eka wega nĩ kũnyita igongona rĩrĩ. Onokorwo ndiuma haha niĩ mwenyewe kĩũmbe kanitha-inĩ, kanitha nĩ ĩmenye nyuma haha na roho. Jesu atwĩrire ndũgetigĩre ũcio ũragaga mĩĩrĩ, wĩtigĩre ũcio ũragaga mwĩrĩ na roho. Koguo rĩ, kaba gũkorwo ndĩ haha na roho ũkĩrona mwĩrĩ, tondũ roho nĩguo ũgũtũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ithuĩ andũ arĩa tũrĩ a Kristo a kanitha wa Catholic twĩtĩkĩtie atĩ twarĩkia wĩra ũyũ tũraruta nĩ tũgathiĩ handũ hangĩ wĩna tũhĩtia tũnini ũthiĩ kĩndũ twĩtaga rimbo, waikaikara watherio ũcoke ũthiĩ hau hangĩ. Ngacokia ngatho gwĩ batha kaba we inyuĩ clergy, tondũ mũgũtũra mũtũhunjĩirie gũkũ na twakua mũthiĩ na mbere gũtũhunjĩria. No niĩ ngavana wĩra ũyũ no kũrĩkia njoke nyinũke. Kaba we atĩ wĩra ũcio ũraruta nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ngũrĩkia na maũndũ o merĩ ndĩnyihĩtie mũno gwĩ family na Kristiano ũhoro wĩgiĩ gũcokeria CS witũ. CS e maũndũ tũrabangana nake marĩa njũĩ magũteithia Murang'a ĩno, tondũ Murang'a ĩno itũ na to Murang'a nĩ Kenya yothe, thĩna ũrĩa ũtũmaga tũkorwo na thĩna waguo nĩ wagi wa mawĩra. Ciana cigathoma cikaga ũndũ cingĩteithĩka. County na meciria mayo ĩronire ũtongoria ĩnaguo wĩgiĩ resources ciayo. Njĩra ĩrĩa ĩngĩteithia Murang'a njiaro na njiarwo cigoka nĩ gũtindĩka kĩndũ gĩtagwo industrialization, kũrehe mafactory. Na nĩ tũrarĩ mũthenya ũngĩ China na tũragĩa na same engagements nginya aigithia gũkũ, na ngacokia ngatho tondũ CS wanyu nĩ anyitĩte itemi kũ ensure Murang'a maũndũ marĩa yendekana ma kũ ensure nĩ twa industrialize nĩ aramanyita mbaru. Ngai amũrathime. Maybe you may not understand for now what interventions iria wĩkĩte CS thĩinĩ wa rũgendo rũu, but be assured in my view programs cingĩ cia county ciĩho no njega, no njũĩ ĩyo program ya industrialization mĩaka ĩgoka nĩyo ĩgũtũra ĩteithĩtie andũ aya gũtindĩka na gũthiĩ na hau na mbere. Njoke ndĩkie na kuga mũthenya wa ũmũthĩ tuma na exercise ĩyo ndagweta, na o ta ũrĩa mwana aciarwo ambaga kũgĩa na magego agacoka akanjia kũnyua iria rĩa mami wao, agatiga thutha wa mĩeri 6 agathiĩ akũrĩte akaingĩra natharĩ akambata. Same way program ta ĩyo nĩ njega no ndĩngĩaga mageca hapa na pale. Mũgatuohera rĩrĩa muona mageca, no mũgacokia ngatho atĩ we ũngĩkorwo kwa bahati mbaya ndũnona hihi mbembe, kwĩ handũ hangĩ county gũteithagia, either nĩ kũhete kandi ya thibitarĩ, either nĩ mwana waku athiĩ ECD nĩ anyuaga ũcũrũ, either nĩ ũrateithĩka na smart city kana bursary, okorwo ndũrateithĩkĩra ũgateithĩkĩra hau hangĩ. Koguo ndamũthaitha ndĩnyihĩtie mũka understand program ta ĩyo ĩna a lot of logistics. Njokerie ngatho andũ acio a county for the last 3 days ona matikomete makigeria ku distribute resources icio. Nĩ kũ imagine Murang'a twĩna primary 521 me kona o kona na kũ-ensure nĩ marageria at least gũkinya those resources level ĩyo ti wĩra mũhũthũ. Njuge Ngai aige acio matũtigĩte handũ hega na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie nĩ tũkamakora handũ hega. Asanteni. Hũrĩrai ngavana rũhĩ nĩwe nĩ niĩ ngũmwĩtĩte DCC wa mũiro tũhingĩire gwĩ kaũndũ ngũriganĩirwo batha na nĩ gagũthĩnagia batha nĩ matũhete gĩikaro kĩao na ti rĩa mbere ti rĩmwe. I was among the first people who was involved tũgĩthondeka diocese ĩno, I mean parish ĩno ya Rũchũ, na harĩa nja kwa batha kanitha na kũingĩra mũciĩ witũ niĩ ta niĩ tondũ ndĩkĩrĩ na iratũ ici tũgĩkĩraga rĩ na nĩ tũtingĩhota gwĩkĩra ici ingĩ rĩ mũndũ arathiĩ akĩhanaga ta gwĩka atĩa ta kũgwa. We need to do cabro father na rĩu nĩ ũnyitĩirwo haha ũrona koguo nĩ tũgwĩkĩra kambo reke njuge nĩ ngwĩkĩra no nĩ ngũkĩnyitanĩra na atongoria aitũ but nĩ tũkũ-work na father in charge nĩgetha hau nja ya kanitha yothe gũcoka kũingĩra gate ya mũciĩ wa father twĩkĩre kabro nĩgetha mũciĩ witũ ũthakare tondũ tũtingĩkĩhũthĩra no kũhũthĩra no kũhũthĩra ona ng'ombe ĩgĩtunywo kĩrĩa gacaũ nĩ ikagĩrio kĩ mũngũ no tangĩhe mahuti ng'ombe ndĩngĩgĩa iria. Asante father. Thank you. Asante waziri kwa hiyo.